Reke ngũrie tondũ na Rev kĩrĩa associated na maũndũ maingĩ na hihi ndwetigĩrire gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũkĩrĩ na background ta ĩyo. He's my husband and I love him. And there is no soldier without a scar. Sure. There is no soldier without a scar. And I have been with him through all that time. And I know. And I know everything, and you don't have to. Chamwanya mwiroreri witũ wa Mobies TV gakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngagwa ni ngatho muno nĩ kunyitanagira na ithuĩ na muthenya wa umuthi ndina mugeni wa mwanya muno onoratoma nyina-inĩ hanini no nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo tũmenyeranĩte na itanathie muno reke tumenye mugeni ũyũ rĩ etagwo atĩa no nĩ njũĩ ũthiũ ũyũ ti mugeni muno maitho-inĩ maku mwiroreri witũ na reke tũmũmenye wega tondũ ndoka nya ofici yake irere guku Nairobi no maundu macio mothe ni egwikorwo agitwerethera. Grace, uhoro waku? Kwega muno. Ndiye na uru. Kuhiriria. Karibu guku. Kuni kwa tutindaga. Heni. Thank you muno. Ndacokia ngatho. Karibu guku njitagwo Ngari wa Muthuma. Na ndi mwega. Ndukaigwe wikuinaina. I tell you welcome. I started as a young person, kairitu kanini, nigetha nginya twaguo kinyite. So ndukanaigwe guoya. Even the approach na kuthingata muno tondu ni wathingata. Ndaguthingata, wega biũ. Ni wathingata nginya wanjira nguka kuria ukoragwo. Karibu, guku nikuo tukoragwo. Office ino ni njikarite miaka mingi. Gwiciria riu ni mikinyu hakuhi miaka 15. Ndajiririe ndikaritu kanini o kaigana tawe na through the struggles maundu maingi mega moru tugakinya ha tukinyite eni. Thank you muno na no nyende werethere mwiroreri witu hihi wabici mararigwo ni yake twanjie hau. No nyanjirie story gakwa ona ndigithaga juga ndikairitu gagicagi na andu makanjure gicagi kia Rwaka ni hindi ragire nyumba nene cia kura tugicionaga no hau mbere gwitu kambe itu ni ya Ndenderu koguo njarirwo gatura kanini getagwo Kagongo. Ni aciari akwa no ni makuire tene muno like my mom ni akuire tene ndikairitu kanini na twaciaritwo turi ciana kenda thiini wa nyumba itu ni ndi wa gatano na ni twari na thina muingi muno na njugaga mami itu thiini wa airu ake ahikiririo mari ma elite. Others were secretaries, others were nurses. They were doing well. The only person who was a housewife was my mom. But she was also a very hardworking. She was a boss lady. Later she became a boss lady. Tondu ni ari murutu wa biashara endagia guku Nairobi iguru nginya Kianda. No twana kenda tito nini. Riu ni twagithire he handu akinyire akihatiririo ni mwiri akiremwo ni wira. Aremwo ni wira ni gusukumana no ni atuthomithirie ithui. Ndingiuga mami ndatuthomithirie. Githomo gukinya ha Grace. Kau ni karugano kange. Ni twathomire ta ithui mami twamikaga sure no akinya form 4 wiyoere kuma there. Tondu university degree yakwa ndeka ndi uguo njitagwo wa Ngari wa Muthuma. Ndina ciana ciakwa ndina mabiacara makwa. That is the time ndahota go take to the next level. Tondu nona ndari wa gatano mami ena ciana ingi thutha na ciothe ni cirenda cithome high school na ni turenda kuria na kunyua. So ndangiciririe na tutioyo uhoro wa help hedio tu asa tutioye koguo ona korwo ni twa hihi ni ange enrolite na hihi airu ake kana neighbors matioye. But I remember one person who called us ni muiru wa mami etagwo nyina Nicola agitwira ni kuri help no tutianyiti. But in the process my firstborn sister etagwo Mukami ni akoretwo athii Saudi Arabia. Edio ni Saudi Arabia tite ya ici kwina maofisi na license na do ni wirirwo ni kazi ni yaku kana murata waku. So you are going blindly. Ni agithire na niwe firstborn agikiruta miaka 2 agicoka ndari nyumba njega yakeri ni athire nyumba ya Prince nyumba ya njega agicoka ria keri ndakoretwo ndarikia form 4 That was in 2003 2004 miaka iyo hindio niguo ndakoretwo ndarikia
na niĩ nĩ ndathuire thĩna tondũ gwitũ rĩu mami nĩ anjia kũrwara kwĩna tũthĩna tũrĩ aingĩ na niĩ nĩ ndathuire thĩna mũno niĩ mũmbi gũtirĩ kĩndũ thuire nginya mũthĩ ũyũ ona nĩ negociataga na Ngai ngamwĩra ona kaba mũndũ ũngĩ mũndũ wa nyũmba no niĩ thĩna ndirawenda. So you see now there was my firstborn sister agĩũka agorire mũciĩ akĩndĩhĩra passport haha Nyayo no nĩ ndarĩ na tũbeca ndarĩ na tuo no kwĩongerera tondũ ndambĩte ndaima high school ngamba ngathiĩ na gũkũ Kĩanda kwendagia matunda nĩ retail market ndĩkairĩtu ndarĩkia form 4 ũguo na ndũretigĩra atĩ wĩ mũnini tondũ nĩ airĩtu arika rĩu nĩ aingĩ ao nĩ rĩa mũno wone mũndũ ũraruta wĩra ta ũcio. The zeal that was inside me it was too much tondu ona ndambite ngaigirwo ni gathoko ni baba ga kwendia turmeric na garlic na andu hau haitu ndenderu no ndarora ngona haha ni andu akuru mekuo ngimenya haha nini ndingi survive he kadaimaga tauni yetagwo Kamau ngimuria niki wikaga akinjirendagia matunda na my neighbor wetagwo nyina Njoki bado wakoragwo kou ni ngikururania nao ngikora na guku downtown ngendia fruit salad ici twa kibao na ndio ndikairitu kanini ona gibande ndiri ona gibande nduri uroya asa ndiri ni ona itagithurire kiba kia kingira tondu ndiakiri na kibande ndio ndiari na kibande ndiakinyitie miaka ya kibande riu that time ndira hustle nona kahasla kanini kairitu ga focus tondu ndaturaga njugaga ni ndikaria thina wakeri ndikeo hagitambaya mutwe mami neo hagitambaya no ndieciragia reo ni undu wa githomo eciragia reo ni thina na ndangihota guthie saruni riu hustle uguo niguo my sister okire akinjoera passport mubini ni ucio Saudi Arabia. Wathi Saudi Arabia. Na miaka 19. Na rĩrĩ sister yakwa aroka rĩu nĩ woire gĩbandĩ. Ndakorwo ndoya oka rĩ ndakorwo ndoya gĩbandĩ in those process. Na ndagĩkũra hanini. Na nĩ ndagiena mũno na Saudi Embassy tondũ mũnini ona munyaka ũrĩa ndarĩ naguo visa ĩno yarĩ ya anene. Nyũmba ĩrĩa ndathire Saudi. Koguo mahũrire thimũ ngĩheo visa. Kaĩ tukam ona ndiakinyĩtie wega 19. Ona nikuo mutoto wa miaka na nduretigira ndiretigera ni ne thina ndirorira ni wo ngitigira ki ona ni ureciria ni ndireciria ono ringi guthambia maguru njeherere thina uriku tondu mana maya ni maingi me haha thutha thina uyu naguo ni wingihire tu koguo we ndurawe o ni mamu wanyu ni arwarire na ni tawe ta breadwinner. So there is a lot of desperation in here. Yeah, koguo Chris no tugendwa akurire na baba wanyu hakuhe. Baba witũ rĩ nĩ athuri aya atene mationekaga mĩciĩ. Mationekaga mũno. Nĩ agwĩtũma nĩ athuri agwĩtũma aruta wĩra na KTDA aithia akenina mĩaka atarĩ inũka Emĩrũ Emĩrũ Mũrang'a oka no okire weekend na weekend nĩ okire haha Sunday wine ni asokire when will you bond, and then they were very tough people. And then you see now the environment ile yari hoya tona tutu tuike na my dad was such a classic man ndagiahotire guikara hau ndagikarire reu no juge most of the time baba itu oka thutha mutheri oka muturire witu wilita mami akua na tukurite riu ona korwo hihi baba ni akineanaga mbeca cia school fees no ngakiri ni aneanaga ndi ndakinengeraga mami koguo ithuothe tuiki most of us twi mamtiga riu tutu twa thutha mami akua ni tuo tuoi baba witu. So now ni rathi Saudi Arabia ndathire muciĩ mwega muno ndakarire miaka 3 no gicoka in the process gicoka hakiri ciakwa ni cianjirite guku ndirenda gugacoka ringi tondu wa mbere ni ndendaga kuruta wira muno nigetha ngathie college
my main thing yari gugathie college othie Saudi Arabia no thie Saudi Arabia nigetha ngie tubesa so that I come here upgrade myself, I become a better person. Then from there, when you become a better person, you know akiona tuthina no ajia kweherana natu. That was the mentality I had. But when I came back, ngithieka college ngejia ku polish Saudi after 3 years. Nidacoka ndina miaka 21 years nidacoka ndajia kuji polish ndaingira na meke tuto Grace Ray wakinya Saudi Arabia na wathi umenyerete kiria maisha mako nie ndi survivor ni ono ngindu maweru-ini ni kuikara so long as we na gya kuria na gya kunywa ni ndiri thina na ni ndirathukuma ni ndiri thina na wakinya ku ni urahota ru guteithia muciari na siblings ara yange watigite ni ndathomithia ciana citu tondu he ciana ciari thutha I became a mother and a dependent at a very young age at 19 not guciara kurera tondu riu no na mami ni akuire ciana ici ci thutha ni marenda kuria ni marenda guthoma baba ni akoretwo acoka mucinyikia futu wira ni KTDA ku kwibere kana gwe thutha utire ni munganga ni muthomithie ciana ici citu ci thutha ni twacithomithirie muno na my sister ucio wari mbere tukiruta wira muritu muno ndingiuga ni muritu ni mwega tondu it did not stop us becoming who we are right now. Yes. Na maisha ma Saudi Arabia re hindi yo re no maringithanie na matha ici tiga thirikari ingirire ri mwarafu ni mwarafu mwarafu ni mwarafu na mwarafu no ta mundu ta ithue uthugani witu na mwarafu ni kara na tubesa tuingainge na tubesa ni tukiri urugari na mwarafu ndari lifestyle ingitiga ni hindi maranjia kwihingurira koguo we okira rucinio na mwiritu wa wira agikoma agithie agika kila kindu tondu akiria na akanywa na akarehera kila kindu ni nyumba. So the only thing that has changed is that thirikari ni rehete mikakati ingi mieru. Saudi Arabia ni Saudi Arabia na gutire Saudi Arabia na Dubai na Qatar mwarafu ni mwarafu they are all Arabs. So dakima Saudia ngiuka Nairobi nyumba iharia just next to me ngedeko ni mutumia wetagwo Amina agewira wa secretary part time tondu ni ndathia gwika computer classes na secretary ni ndathitega college so ngianjia gwake office kuu niko ndamurutagira wira we atwaranaga nja wira wa Middle East yothe anyandika secretary ri hau niho nani ndanjiriria ndamurutira wira ndaruta wira wega ndirio hau ni ndonwo ni arafu angi ndajia manajika secretary kuma hau ndahingura biashara yakwa ino riu thaici ino aja gaja recruitment na niyo ndirakura njikite miaka 15. Wow. Yes, I started in around 2008 2009 but 2010 that is the time I established myself ngiandika ngihingura kambuni na kila kindu riu yo niyo njikite miaka mingi ngiruta na andu na mwarafu ucio wanyandikite omwe ri arafu we are a middleman because ni kwari na mwarafu uria original arafu acio ari original magioka Kenya makenyenda muno makio hare secretary ni the secretary makijira no amenya no tukwire no utwike munene wa kambuni ino no tukwandike wira na kila kindu no ndaririkana mwarafu uyu niwe wanduta thina-ini ri ni ndingetikirire according to my own Christian background and my morals na good Grace Ray waruta wira miaka 3 tugo woka kwandikwo secretary nikiga yatumire wandikwo tuonaga andu aingi muno mathiaga magetha mbeca magoka makaiga biashara riu hindi yo twathiite Saudi Arabia riria yari bata titatha ici tondu kiria yatumire mutumia ucio nyandike ni undu wa kiarafu ni wamenyete ruge yo ndathie kaithu kanini ka miaka 19 brain yo ni empty ndiri kindu koguo ingira na ruga na ni hindi Saudi Arabia ranjie kwiyukiriria Amina ni ona kairetu kanini kangedikwo secretary na koi kiarafu koguo ye kudiri na arafu kadiri na iretu kamaririe koguo we onire
a whole package with one person. Hau niho ndajiririe riu guo nigetha ngithii riu njoyo ni mwarabu uyu wanjoire anyandike ndaikaikara nake anene ake ni moka ni mona ni wira ngwijio ni njwira ngwijio ni ndiraruta ona tire thina tira ngwiji ni kuringa wira mumbi wega ta wega nie wira ri ndieyoaga ndietikagira wira ni nyendete wira muno koguo nie ndieyoire wira ngiruta wira na manyendeire wira hindi yo ni ndatwaraga iritu aingi muno kamahaicia ndege ngatinda wira muthenya mugima na ni ndi airport ngatigirira ni mathiko kira rucini. I was really working so very much koguo kiu nikio mendire hari nie na ndaikaikara hanini ndarikia ndaikaikara hanini kiuma hau ngihingura kambuni yakwa alafu ya marutaga na mwarabu uyu wanyandikite manifuata magufuata mahe meri ndaikara nao nginya muthio no ndutaga nao nginya muthio uyu muthio uyu na kambuni yaku ndiri yakorwo ati ringi associated na maundu ma tuiguaga mundu ni erwo ringi ni araruta mbeca ni tuonaga nginya maundu maingi TikTok mundu ni araruta mbeca ringi cia guthi Saudi Arabia kana kundu kungi agakorwo ndanatwarwo wira-ini uria arendaga maundu macio ni mwekikaga kai kiria kai waru gitagaga nyamu mbuthu ngunia waru no nginya kona waru imwe eni no kona waru imwe mbuthu koguo gutingiaga maundu ta macio na ndingikara hande makanire na ningi challenges ciekuo Saudi Arabia challenges ciekuo na kuri wendo manathie kou we mwenyewe na ni mwenyewe ta kambuni tukamatwara ukaigua mioyo yao ni ekatia na miturire yao ni acenjia ago ni ukuigua kou ni mathire ni marwara na magikwirwo kou na no uri marehe mucii koguo ni wira wi challenges nyingi muno because this is human resource. You're dealing with a human wadi na mundu ni muritho mumbi maundu maria thina ukaga atiri kiria turandikanire contract-ini ri ni tuhingitie hau niho thina ukaga koguo he angi mangiuka na maheni ona ni ndana zambio no ngingira ni ugukora kinya ngoria marari uhoro wakwa koguo ni tucemanitie na maundu maingi muno ugukora kundu kwega ni ugukora kundu kuru ona Saudi Arabia ni tutwaraga kwega biu na tugatwara kuru koguo thina waku ni riri how is your mechanism udiraga na mechanism iyo atia uguo wira ucio ni ndawendete muno na ni ndiwendaga na ikondi urutaga ta uria ndaurutaga tene no ni ndiwendete muno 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 alafu si ni ndarutire wira nao na nginya muthio turio nao na no madwarite makaginya gikero-ini kiki nginya kuhingura mathibitari they are still my partners na mathibitari makwa na biacara ici ngindutaga tutathiite biacara-ini ici ingiri wira uria ndratwara na Saudi Arabia no Saudi Arabia tu kana hena mapasa ndiuta Middle East yothe limwe ukaigua kwina UK ona tiga tukoretwo na tu challenges twahana haria hangi ni undu wa COS ici ciracenjirie na gutiri wira utari challenges ciaguo ona Canada ni tutwaranite muno but we are not in a hurry ndugajie kuhurira thimu kinjira ngutware ngukwira nie wambe weterere undu muna especially countries ici cia western the UK Canada they are very challenging they need a lot of patience na ku understand it's not easy you can either get it or you lose it maundu ni maigana ni meri no ya Middle East ikoragwo 100% tondu mawira mekuo jobs are there and they are real yeah na tawira wa kuruta kiria tawira wa guikaria nyumba ni mawira we have all kinds all kinds of job we even take nurses we even take doctors we even take accountant all kinds of job they are there. Yes. Na kawaida riu ria miaka 15 no uge ni wira mwega dike complain umani atiriri mumbi koroti mwega dikire ha tutikire ka office tagaka niguo tutikekarete ha eni na no advice modo no kura ndu metigigira muno gukorwo ati ni eguthie mabururi macio no advice ringi mundu ringi ono rikitie cukuru akorwo agithie mwena ucio na agakorwo akiruta wira tondu nturona nginya ta president ni ara advice andu muno makorwo makimind mawira manja
let me tell you ndakwira Saudi Arabia thaa ici nĩ njega gũkĩra ya tene ona Middle East tondũ nona nginya thirikari nĩ yokire kĩingĩrĩra tene moragia nĩ kĩ gĩkĩ tondũ andũ teithu nĩ ithuĩ twathire tũkĩrehe biacara ta ici andũ teithu nĩ ithuĩ twanjire gũtwara Saudi Arabia free tutekũrĩhia tani itekũrĩhia even 1 shillings so then why would I not advise someone angĩkorwo nĩyo yaheire platform gakinya the woman I am right now and I am very proud. I always say as much as you will come ndĩ mũtumia wa magoti maingĩ ũgũka rĩu ndĩ gũkũ ndĩ recruitment ũthiĩ gwakwa thibitarĩ ndĩ mwene mathibitarĩ ũthiĩ kũndũ kũngĩ kwa maĩ wonderful water kũu nĩkuo tũrendia maĩ all those things they are under one roof na ci establishĩtwo tondũ mũtumia ũyũ nĩ aheirwo platform ya gũthiĩ kũndũ ta Saudi Arabia na korwo ndiathire kũndũ kũu ndingĩrĩ kũ nginya thaa ici ingĩanjĩrĩirie kũ nginya ũmũthĩ ũyũ koguo ndingĩra mũndũ no ũkorwo wĩna mĩtugo mĩega wa mbere tondũ kũrĩ makinyaga kũu magakorwo na tigana mĩtugo mĩũru maũndũ maingĩ marĩa itarenda kũgweta haha matige gũkũ maraha nyingĩ na maũndũ maingĩ matige gũkũ but there God discipline gũtirĩ haki yetu you go for what they are doing there and their rules like Saudi Arabia is quite difficult tondũ mahũthagĩra sheria rule tisi watho ingĩ wao nĩ sheria ũrĩa warĩ wa tene ona ndĩgwa nĩ hĩndĩ marageria gũcenjia thaa ici yes koguo mũndũ athiĩ na discipline the bottom line tiga ona countries yene mobi ũtangĩgĩa discipline ĩno kambuni yaku ndĩngĩkũra discipline ĩkoragwo ĩkĩra mahali kana nĩ wĩra-inĩ kana nĩ mũtũrĩre-inĩ everywhere no mwaka ũkorwo na discipline tondũ nĩ ndingĩkwĩra ũndũ ũmwe if I did not do recruitment with those Arabs for those 10 years or so na ngĩmonia atĩ no hote kũruta wĩra na mwerekeo na maũndũ mega matingĩaheire platform ya kũhingũra mathibitarĩ na thibitarĩ ti ĩmwe nĩ ithatũ ĩmwe ĩ Nairobi igĩrĩ ciĩ Mombasa matingĩaheire platform ta ĩyo ona ndingĩkĩrĩ na mathibitarĩ ona ndingĩũĩkaine handũ so discipline is the whole thing is a key to life na persistence ta rĩu onawe wa persist mũno kairitu gaka wĩ mũi persist but that is a whole thing that is what will make you get there persist have discipline know where you are heading that's it. Thank you. Na Grace, rĩu nĩ waruta wĩra ũyũ reke twambe twehererie wĩra ũyũ wa mĩaka 15 awoka kũhingũra mathibitarĩ atĩa like ngũrenge hanini niĩ ndagũthikĩrĩirie wakĩte Ebru TV ya na radio ya Kĩgoco UFM na ngĩgũthikĩrĩria ũkiuga atĩrĩrĩ atumia matigakorwo magĩconcentrate na biacara ĩmwe na no nyende ũtwĩre mathibitarĩ ũka kũhingũra atĩa rĩu rĩ recruitment industry nĩ yanjia gũkũra andũ nĩ manjia gũthiĩ nja Middle East nĩ marĩ contract maheanaga ya gwĩka andũ medical itagwo Gulf medical it's a very thorough medical na either nĩ ũhĩtũke kana ũgwe tondũ twĩkaga from head to toe because if I make one little mistake I'll be penalized na kapenalty gatikorwo ge kanini mũmbi witũ gakorwo ge kanene mũno so what happened arafu aya twarutaga wĩra nao ũyũ wa recruitment nĩ marĩ mathibitarĩ country nyingĩ mũno Bangladesh Philippines Egypt na nĩ manjĩtaga tũthiĩ and they told me one day we shall establish a clinic here in the country niĩ ona Saturday afternoon ngomete rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ inetarĩ wahũrĩra akĩnjĩra Grace my name is somebody this and this na tuma board meeting na muma andũ igana na andũ othe thĩinĩ wa board meeting magũcagũra that you shall work with you in Kenya and establish a hospital. Can you be able to do that? Yes, why not? Why not? Niĩ nĩ njũĩ kũrĩa mũndũ achagi. Do I even have an idea? I woke up. I started moving. And that is how I started establishing that lab. Our lab is a huge lab, is a level F. Is the same. We are in the same lab with Nairobi Hospital and Aga Khan Hospital. We are in the same level. Those tests you will find with us on Iriasika Walan Setiguini Tuikaka. So that is where the same level. That is what I established with that time. Now no dagiri lab.
na riu lab diki extended gagituika thibitari tondu riu tutiikaga middle east theri ungiuka wina murimu wa sukari ni uguka ungiuka wina minor surgery twina theater ni twikaga ati we all do those things. Now it is established to become a curative with a hospital. So that is how I came. Arafu acio ndarutire wira na ihinda iraya nio man introduced it to medical world. So until this minute I still have a contract with the GCC ya gwika andu aria marathie wira ngameka medical. Andu aria marathie wira mabũrũri ma nanja. Yes. Wow. Yes. Hey, you have achieved a lot. Would I say that? Hey, how does it feel? I don't know. I don't want to say, but I will say I thank God for where I am. Because sometimes it's not about hard work; it's about God's grace. God's grace na favor. Na favor, na grace. Todo ndigikwira no igwa ni mari na andu ingi. Ndigwa ati onga mari na andu igana andu atano kana ingi mari na board meeting na ni ndacwagurirwo. Kuo ni ndigiuga ni grace ya Ngai ya gugukinya. Ona ninge kuruta wira no ni ndaturaga nyendete ni ndathite US muthenya umwe na ngirwarira US na ni ndatiritirwo wega muno US. They really treated me very well in the US na ngira muthenya umwe ni ngahingura thibitari Kenya, but I did not know it shall come sooner. Desiragie maundu macio no, I never knew, but you see now wira wa Ngai ukoragwo wi muritu muno na ndungimenyeka. Koguo riu thaici gwikora ati ndina mathibitari na ni ndirahota gutiriti andu, and you can be able to work with the doctors, with the nurses, with the lab techs, with all those people. Niguo tudini ona ringi kuria ri hari andu ingi muno ona unginengera ngiri 50 ta thaici umwira athie ajie duka kana gathoko no kore ringi within 2 months thoko yo ndiriho ni ona undu ingenda kumenya niki gya kuriro yani gya guteithirie muno ukorwo ni ura maintain wira uyu ni uranite for 15 years na yo thibitari no cirakura na no urashi maintain niki kiu ni kuri mundu tangihota ku maintain ginya thoko. Ndakura wa mbere ni discipline, wa kere ni zeal, and then there's that willpower that comes from you. You have that willpower that guides you, that you must achieve this. Like now, nasore muno no ikara haja. Nisore, I had a meeting with my team because it can never be a one-man show. You have to involve a team that allows you to be able to run that. Because right now, eno ni muthuma iria ndajiriirie na recruitment. Na muthuma eno niyo yaciara tutungi thibitari, mai, thukuru, maundu macio mothe, manyumba na maundu macio mangi mothe nimo maciaritwo ni muthuma. What are you supposed to do? Establish a very good teamwork that you can be able to work with them. And now, being a leader in your own company does not mean that you have to be hard and harsh to people. No, become a team leader. Involve people. Allow them to advise you. Like for me, I have a team on our mona that is very harsh. And then tell you as it is, madam, if we go this direction, we shall leave. Even my accountant is very vocal. We will not pay that one. We will do this and this and this. Involve people in your management. Allow people to advise you. Take a journey with them. And then allow space for growth. Adu emwe imire na othe. No mamobi. Ndiri na andu madutagira wira na nindajitie nao na ku 2010 nginya muthi uyu na uyo madiki mario nani andu acio ni ndimahete space ya growth. Riu ni anene amwe nayo ma admin guku age ukamatuma Mombasa, like the lady who is learning the Mombasa clinic, her name is Eunice. Kokete ndina iniri oru muno gwikuritu. And now she's doing very well in Mombasa. So establish a team that you have grown together. Even if you involve new people, they'll find the energy and they understand what is our goal. What do we want to achieve? It can never be a one-man show. And then also, Mobi, I love God so much. To me and God, we have a good relationship. So, on a note, you get a more than Negai. Negai. Wow. Na ni ukahota bado go create employment todo maundu macio mothe no mara create employment. Yes, I have so many workers. And some of them I don't even know them. Even when you go to the sheet ya payment uragia no because you don't know them, all of them. Todo ngihota kumamenya na nikyo
you have in every company that I have an admin that they report to me. Those admin, they come, we meet, we have a way of working. We always meet the admin here, or in charge, no Mr. Manio. And not unless there's anything urgent I need to communicate with them, that is the only time. But she's the one who manage. We are supposed to have a meeting, we are supposed to update. We have set calendar that now we are heading to our quarter. So by next week, you will not be able to see any of us because we have to go through the companies. How have they been performing? What do we need to do? Where are we losing? Because sometimes we go down. It's not always go up. But now, have we established where we are going down? And that's why you have that kind of team. Yes. Na riu ri no korago no wende no guthi na mbere na kuhingura mathibitari na ndikinyetie 2% ya kiria ndirenda mubi wito ndirio munini itare dire establish level 5 ati itare dire establish level 5 niona ndirona njikite undu in fact ona ndijuragia ni yake interview ndirahe andu I don't want I really how oginyite we giciccio kiega. Yes, but I always feel it is not in me that I do that because I feel I still have more to do. I need, these are outpatients, but now we have a plan to become an inpatient. We have a very small theater. I need a big one. I need like 3 or 4, 5 theater in one floor. And there are women delivering there. I will be able to stabilize the diabetic in Mount Kenya region. Most of my family members, those we have lost them, we've lost them because of blood pressure, hypertensive. Sometimes I'm hypertensive too because it's from the family. So if I will not be able to deal with it, then what am I doing, my dear? I have to achieve something. I have to establish a level 5 where I'll see a healed nation. I'll have to see somewhere that this Kenya will be safe, that we'll walk in our clinic at the dogoti dagi with your besa kana no. We'll take you and we'll take care of you because our system are working. That is where I want to be. That is where this country it's supposed to be. Wow. Yes. Nani magakwendithiria all the best. You are so humble. Ona gukorwo achievete a lot of things. Negwitigagira by the way gioka. Digukuhenia. I love young blood. I have passion. Ni kabunino yako ni mukuru fiu. Nini ni mukuru. Ona dihithaga na dikwendogeci miaka yakwa uthii wike mathabu na kou angikorwo ndekite form 4 2003 2004 ngeria riu guthima miaka yakwa ni igana tha ici na ni nyendete. And that's the question I ask, how old are you and where you are going? For me, it's not about big name. No, that one does not even bother me anymore. Sometimes it's to inspire young people like you. And that's why when I saw you, let me inspire you. Dige go intimidate, ukaiguaga tando ya maachivete mena mwetio. Asa, we have to support our fellow young people. We have to support our youth. We have to support women, and it's women for women. And then our youth these days, matire na andu maramanyita moko. Ni mathinekanirio muno. Riu nani ndaki mathinekanie tutianina Kenya. Twanina. Na ungenda kwira ringi mwiritu we hau kana mutumia ringi uretikira kwanjia kaundu atia uma nyumba de my sister no akoragwo kana ndetagwo Njeri. Njeri witu anjiraga Nairobi yathura gutiririo ati Nairobi yathura gutiririo onawe ngukwira mubi waku wathura gutiririo ona rimwe wokira we disappointed ukaigua channel ino iradwara ku ndirathie ku ukaiga Nairobi yathura gutiririo ndugatiririe ika show wothie kuri mundu ungi akuma show thie kuri ungi noge ndukanoge turi ingi andu ni ingi. There are so many people who have achieved and they are so humble. There are so many people who have achieved and they are very humble. They are not like atini jikagwa interview ni on the pride. That's pride. And it is not a cup of tea for me because I am here to inspire the young generation. I'm here to tell that woman, tiga kuigwira tha. Waigwira tha ni ugukua mundu wakwa. Angikorwo ndwi na caria kindu na ikoni gathoko. Thie thoko gura karati urorie itura. Gura melon urorie itura.
do something to give yourself dignity. Tubesa tunini mumbine turi korugari ka mutumia twaku ona ndurumagwo muno asa makurumagwo hani batikurumaga muno wagari wonagwo nginya nduri hakiri koguo thie wendia yes gitio githira giothe koguo thie ikatuma undu like now I've really observed andu aria ndutite nao wira like now do promotaga mundu tondu ni uramwenda kana wena bata nake upromotire mundu ucio tondu mutumia uyu ni imire nyumba aima nyumba ri agiuka oka aji prove andu ingi no mahote kuruta wira kundu kuingi no aria matayagwo opportunity ya guthi kuji prove that's it. You leave the house, go, ask what you can be able to do. Somebody is going to support you and you're going to become a better person. Yes. Thank you mono. Na tukithi kurekireria ri ani ona twikire Mrs. Reverend. Did you have to do that? Nagwiciria hau ni handu uthio waku ti mugeni muno by the kuri andu thutha wa ikorwo twikite Mrs. Reverend in town, the new. How is the feeling? I feel blessed, honored. Na gugicokeria Ngai ngatho ni ukuya opportunity ya gutwika Mrs. Reverend na gusavu kanitha na ngurani njuyu wira Ngai na gukigia na opportunity eni uri savaga kundu kuingi wi wira-ini riu Ngai ni akuongerera ciana ingi ucio ni mwito witagwo mwito na ndi wira-ini ndi Mrs. Grace na ndainuka gwakwa ndi mutumia wa Reverend no muhaka akarugirwo na kuu nikuo gutwika mutumia nyumba gutire githuri nyumba gutire biacara nyumba gutire maundu manene na ni urakiona ritwa riu ti ritwa inini ni ritwa inene taki. Congratulations. Look, koguo you have to make a man to be who he is, and I respect him as a man of God. He's been a pillar in my life as a minister of Christ. Ni arugamite ona gukinya haha ni tuhoete muno nake na ni arugamite nani. I just say I thank God. Yes. Na riu ndikane ngikurikirie kireke ngurie tono na Rev kiria tuthite na maundu maingi na hihi ndwetigirire gukorwo ringi mundu ukiri na background tayo. He's my husband and I love him. And there is no soldier without a scar. There's no soldier without a scar. And I have been with him through all that time. And I know. And I know everything. And you don't have to come here and prove anything to people or to the world. God is a vindicator and he vindicates with time. That's all I can say. And congratulations muno. Na niturietha na gituko. Dina thina njaria mumbi. Dina thina njaria. Sina shida. Ona kanitha no guka indure kura Juja. Karibu kanitha itu e Juja. Na biacara itu ni ya Ngai. Ithuĩ twendagia wĩra wa Ngai. Tutiĩtuganĩtie na tuhoya Ngai na kiugo nĩ kĩa Ngai. O ũguo tu ũkanjuja kanitha warwara ũkathibitarĩ wenda gũthiĩ nja ũkagwa mũthuma. It is one stop home. Ina maundu mo family iri na maundu mothe ino nĩ ndathime wenda kuina wega Nairobi tucarie we thank God. Wenda kugura mugunda tucarie. It's a one stop shop. Ni family nene. Wenda mai uka no muoyo tutari no ni tugukuhunjirio gathie kuona muoyo eni na ndio ngenda kwira andu atia kana ma fans no ndimerire ndimwendete muno work hard and then no it's only God and there can never be anything else except God. He's the one who have taken us through this. That's all. Imagi kuonako ngoragwo town most of the time. The opposite Jivanji there's a Jubilee House. The Kowigoro thibitari itu eha area ina Nairobi Kemuhab Mezzanine kuno utuone ungikorwo na murimu wa wothe ukwenda guthimwo kindu giothe ukwenda guthimwo gutire maciri twinacio hau ni oturu ni uguthio semania na Dr. Deritu. He's a very competitive daktari, anakufanyia kazi mzuri. Kama uko na blood pressure, uko na hypertension,
we are doing a good job. Na ugikienda gutunyita na namba ya thimu 0704 333 109 heka iritu gekuoya thimu gegwitwo Shiko ukeni urenda madam ni gegukuoya appointment eni na page ya Facebook nende page ya Facebook no thio kora ikino gitagwo Grace Wangari Muthuma au ni uguthie kungora Grace Wangari Muthuma. You can like my page there. Kana uthie Nairobi Outpatient Gulf uturaikira hau na ni tugukenya come interact ukai page yako. I am not ndiri andu aria metagwo atia andu aria known ati ena followers aingĩ no ingĩkĩgĩa kuma ũmũthĩ ona thĩna wĩha ona tikuma rĩu ai you are a big person. I thank God. Ndingĩgwetha ũguo no ka research ni thank you ni kũrathimwo nĩ Ngai. Yes. Na nindagwa ni thank you muno Grace tondu ona kuringana nawe ri na gwitikira mundu tani ri ngwiciria it's a pressure na Ngai akurathime. Na we mwiroreri witu wa Mombis TV wakirike kuona video ino ngakuhoya usubscribe na utige comment yako comment section ini na ugifatara kuona Grace uthie page ni yake hada Facebook na TikTok aina page dina page etagwo Grace Muthuma TikTok ona rajeri na TikTok by the way ona TikTok ndekuo dina page etagwo Grace Muthuma thio ni mukunjaria ku twaranirie. Yes, the famous one. Thank you muno ngacokia ngatho muno.